Urari muthenya wa mwanya kuri endwa kuma family ithano aria marekinyitie kanitha-ini wa Gatoreki wa Rironi Nyandarua matunganite kweruhia mihito yao o kuma matua ma guikarania ta muthuri na mutumia. Na muthenya wa muthi ningenete muno ni undu wa muthewe witu Ndungu wa mathenge na mathe witu Margaret Wahu ni undu wa gwika uhiki uria meka ni twakena muno twarathimwo. Ukuru wao ndutumite marimo gukinyukia ikinya rimwe na kuna riri githima kia wendo wao githiete na mbere na kunyotora mihito yao iria mekiraniire o kuma withiini. Daniel Ndungu wa ukuru wa miaka 89 ni mwendo wake Magdalene Wahu Ndungu wa miaka 78 na mari gatagati-ini ka endwa aria meyumiritie kweruhia kihiko giki. Wahu na nindakena ni undu wa muthenya wa umuthi ni undu wa nindakenyitirania na muthe na ndagikena ni undu wa kuingira nyumba ya Mwathani gwika uhiki na tweka twina miaka makiria 50 aria twikaranitie na mutumia uyu wakwa na ngwiciria Ngai ni mwega tondu ona hihi no gutuongerera miaka ingi. Family na arata mekinyitie kanitha-ini uyu gwikira uira igongona-ini ria rihumbitwo riri wa mwanya. Ni horo mwega tondu riria wona muciari eka maundu ta maya riu tanie onanie ndire gikiro gicuri gia kanitha-ini toko kaundu kau nanie guthii gabuatite koguo ni ndeto tungikenerera uhoro ucio muno na ni kaundu ga gutuma ona ithuĩ gatuĩke funzo tuhote gwiciria ona ithuĩ no twere gwika kihiko gia kanitha. Muthikabu wa kanitha uyu Joseph Batia oritie endwa aria meri ihiko-ini kuhimbiria miario na wendo niguo guturia ihiko na gutirithania wega muturire-ini. Mimi ndiye nilitangaza ya kwamba mmepewa parokia, ninyi mliamua ya kwamba ninyi mtatia bidii ili muweze kuendeleza parokia yenu vizuri. Girifotera Inoro TV, jitagwo Julius Karithi wa Munene.